Matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na andũ mebeirwo nĩ ũnyui wa njobi o ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia nĩ ũndũ ũratumũra ndereti mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte ya mũingĩ ona ya thirikari. Itũũra-inĩ rĩa Kithogondo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, cemania na Gina Njoki, nyina wa ciana ithatũ, no na gũtuĩka nĩ abinyĩrĩirio nĩ mũrimũ, oigĩte nĩ angĩrĩ na mwĩboko wa kũbona na ihenya korwo mũthuri wake ndangĩingĩrire njobi-inĩ na kũmũtiganĩria, amu nĩ angĩramũteithia kũmũgũrĩra ndawa na kũmũtwara thibitarĩ. Rĩu njobi gũthiĩ kũthondeka gwĩthũkagia, kwĩrathũkia biũ. Kota rĩu nĩ mũrwaru mũthuri wakwa ndĩ mũrwaru. Anja ni kwa dia kanywa takuthekera biro ndi aba tondu ni guturo ndi mbaru ici ni njigete aba kamana takaraga kwa ndote ga sulika ga kuruga karuga ruka rumige sikoi wona tamisa mariko manje binanje bini kuthukia. Ruo rwa mwĩrĩ na rwa ngoro rũrĩa Njoki aratũngana naruo ũgĩte ruongererekaga o mũthenya, aririkana bamĩrĩ yake nĩ ngĩrũgamĩte tiga mũthuri wake agũrirwo nĩ njobi. Na nginya mbeca irendeka ndanjona nani aranywa okakegwa gataru iyo kibya kebange murangai uyorie ngakua ri mwathani no menya ndakugote kindu ni uranga. Kwanangĩka gwa bamĩrĩ to atumia ma athuri arĩa manyuaga njobi gũtarĩ kĩthimi kũbutĩtie, amu ũndũ ũyũ ũbutĩtie nginya ciana iria mĩtũrĩre yao ĩrabaragana ciĩroreire itarĩ na wa gwĩka rĩrĩa ithe kana nyina wao atabwo njobi-inĩ, ta ũrĩa Dennis Musiri aratarĩria. Mũrigo wothe rĩu nĩ mũciĩ wothe thĩinĩ wa ciana ithatũ, niĩ mũrigo wothe nĩ ndĩ naguo gũtũgũcũthia mamu tondũ nĩwe ngũrugagĩra aba rĩu nĩ akĩnjĩra ndahota kuinamĩra barĩa atĩ aruge rĩu ndĩ mũrugĩre, yani rĩu nĩ tani andoreti igũrũ baba nake rĩu kũrĩa arĩ ndamenya maũndũ ta macio, ndenda kũmenya kũrĩa thibitarĩ arathiĩ. Ngona ruo rwingi muno ni. Musiri atuire itua rĩa kwaga kũnyua njobi kaimana thutha wa gũtiganĩrio nĩ ithe wao, kwaga mathomo ta ciana iria ingĩ, akiuga tiga nĩ njobi yathũkire mũciari wake angĩrathiĩ na mbere na mũtũrĩre wake atekwĩboko nĩ nyina na ciana iria imumĩte thutha maũndũ-inĩ mothe. Baba matigane na njobi ona no njuge nginya ĩnina gũkũ irabu-inĩ nĩ andũ mũndũ ikaragia ũguo kaba ũtũrage na mbeca mũbuko ona ndo gwika kaundu ona ndo kugura kaburi urithaio kuga ici nĩ mbeca iria ndabũthagĩra njobi no ndatigire njobi ndagũrire kaburi. Njohi iria ikuo thaa ici nĩ indo cia gũthũkia ciana citũ na ciana citũ ithiĩte na mbere nginyagia na gũkua, na rĩu ũguo ithiĩte na mbere na gũkua tũcohi tũu ũguo tũmatirio tũu mũndũ anyua na ciana citũ wa mbere nĩcio irathiĩ gũtumũra njohi ĩyo tondu nĩ manoigua rĩu nĩ kĩndũ gĩkuo gĩtararĩ kuo. Lois Njoki arĩ mĩbango-inĩ ya kũthiũrũrũka na mĩciĩ agĩcokanagĩrĩria arĩa meingĩrĩte mũtego-inĩ wa njobi na ndawa cia kũrebia na makaremwo nĩ gwĩteithũra arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩtarĩ na ũboti, akiuga kĩbarũa kĩnene gĩkoragwo kũmaiguithia atĩ no macenjie na macokererie mĩtũrĩre yao. Gũkũ kũrĩ andũ thutha wa gũikara ibinda iraya atekuona James Wacira thoko-inĩ kũrĩa akuagĩra andũ mũcere, Njoki ambĩkĩte rũgendo rwa kwetha kũrĩa Wacira athire, na thutha wa kuonana nake arauga mũtũrĩre wake wacenjirie rĩrĩa anjirie kũnyua njobi gũtarĩ na kĩthimi. Nona kabere kau ndarĩ sawa no rĩu bamĩrĩ yathire ngĩambĩrĩria gũku no njobi yatũmire tũkabĩtania no takorwo no ndige to sawa. Ũnyui wa njobi wacũngĩrĩirie Wacira kũrwo nĩ bamĩrĩ yake nginya arata, amu akinyire bandũ akĩanjia kwendia indo cia nyũmba, na thutha wa gwĩcokera augĩte gĩkeno gĩake nĩ korwo no one mũndũ wa kũmũteithĩrĩria atigane na njobi na cokano na bamĩrĩ yake. Na thutha wa Njoki kwaranĩria na Wacira o ta mũtugo wake, aramũiyũkia marĩ na mũratawe agatuma thabarĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya ceceni-inĩ ya gũteithĩrĩria arĩa maremetwo nĩ gũtiga njobi na ndawa cia kũrebia mũciĩ wa Serenity Don Bosco Embu kũrĩa megũikara kwa ibinda rĩa mĩeri 3. Njoki augĩte rĩtana rĩa kwetha arĩa marwarĩte mũrimũ wa kũremwo nĩ gũtiga njobi rĩambĩrĩirie mwaka wa 2016 thutha wa kuona ũrĩa mĩciĩ mĩingĩ yũrĩte kumana na ũnyui wa njobi. Njohi nĩ mũrimũ o ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ tũrwaraga, na mũnyui wa njohi, mũnyui wa bangi, mũnyui wa kumbel, mũnyui mũrwaru wa depression
ndeitikagira ni murwaru. Goko turakora Harrison uria uninete mieri 3 na aba agatariria muturire wake riria anyuaga njobi na gitumi giake kwenda gucenjia. Ndakire munyui muru muno wa njohi ndingiuga uguo ona andu aria maratwirorera ni moi aria manjui uria ndahanaga na ndathukite biu nginya mwiri ona riu ni Ngai urake njokeria kariri. Koro ni indo cia bata muturire-ini wake na gitio kiria abeto ta mutungatiri kanitha-ini. Harrison augite njobi ni murimu oteri engi na aria marigiterengi-ini giki marabatara guteithio. Kanya kangiuka gateithagiriria mundu uria wihaririirie na andu ingi ni tuitangite ti opportunity turaga no ni turaitanga miturire itu no nyi wa njohi. Koguo ndingimera decision ya gutiga njohi it begins by you. We mwene ta mundu kiumbe tondu gutire njohi ndire uma kaunta-ini ikerehe gwaku nyumba we niwe withambaga wekira nguo wega ukaumagara ugathie kirabu ona waikara thi kirabu-ini kiu ndingiruta kaunta irehe utathanite. Ceceni ya Serenity Homes mwakire wayo ni ta wa mucie niguo guteithiriria aria maroka guku kweigua mari mucie riria marathoma na kunyua dawa. Niona no njurie angikorwo he mundu wina mbeca ciake kana wina kindu giake kinini angiteithiriria ona arehe mundu na murihire atigirire ni arehe mundu wake na murihire nie kuona mundu rokite ateiguite akiinuka akenete kiu nikio gikeno giakwa. Itemi-ini ria kuburana na njobi cia ibango seneta wa Kirinyaga Kamau Murango augite niguo kunina njobi ici no nginya thirikari ecirie uria ikunina njobi cia raithi amu nicio itwikite kimiri kuri micii mingi. Ni andu mendire mbia makiria na njobi ino igiuka Mount Kenya tireta ni andu makuma nanja ireta andu makuma Mount Kenya na kenderia na keitu na ni koragwo ikiritwo nginya chemicals cia gutuma twike addicted na to njobi marambiria na njobi magekerirwo indo ingi thiini ukora na mambiria nginya ndawa cia kurebia. Thengia na uguo Murango endekithitie gukorwo na mawatho kuma kuri bonge cia wathani gwikia ngono aria mabeto mukana wa kwendia njobi ngananie. Na warora tondu undu uyu koretwo uibeire muno mwena wa Mount Kenya utuago ta thina wa Gikuyu ona ni gukora mundu arugamite akuga atiriri njobi ni nyuo tondu njobi yanyu irakora Mugikuyu riu ngenda kuga atiriri thirikari no nginya ingikorwo ikitwara mbeca nyingi kuma national government icioki na no njuga ikorwo conditional grants. Conditional grants ni kuga mbeca ici igwa kubitukio Senate ikorwo mbeca ici ni nyandike wega mbeca ici ni cia kuthi gwa rehabilitation center ya addicts ma njobi addicts ma bangi kana addicts makira kiothe makorwo menakio. Kumana na undu uyu muingi onaguo uritio kwithemana na itumiro cia njobi amuthengia na kuthukia ugima wa mwiri kaingi njobi imomoraga kiabata kiria kithithineiro. Kuremo ni kwirutira mawira na njara ciao o undu mwe na micii kura no mamwe ma mogwati maria maretetwo ni njobi aikari a matura maya makiuga koro atongoria no mabote kwenjera na kumenya kigumo gia kuria njobi ici ciumaga maya kubonokia ruriri. Ngiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Kithogondo igicigo-ini kia umbunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Mercy Wandia wa Muriithi.